na maitoni kwa ikaraga na le maitoni mutimia mukuru muno yewe anati barabara akoingira athie nyeri atwara gitunguru giake acoke ko kondo guku gutirare thitima tugekererwo ni kanini tugekererwo ni mutahi wa kahiga barabara cia maramu mutahi wa kahiga gekira na andu acio matirwaga mari kanini ni murata wa kahiga ni murata wa kanini uguo ni kwenda kuga atiriri andu atongoria aria mari gitiini maheo gitio na andu acio matirumanaga waigua kanini akiaria wamenye ni kahiga oraria waigua kahiga akiaria wamenye ni kahiga orekatia oraria uguo ni kwenda kuria na gitio andu achaka muri arutira wira ka mutiri arutire ni mukurega mbara guku wakere mutongoria witu wa bururi uyu wa kurata aheo gitio tondu wa mbere niwe unyitirĩire bũrũri ũrĩkũ na kuma rĩrĩa thirwo no tuonete maendeleo marĩa mathiĩte na mbere na mũngĩte mbara thĩinĩ wa bũrũri gũtirĩ ũndũ tũngĩka atĩa tũngĩka wa kerĩ magĩicĩkwa kũrĩ tũkĩra mbemwe thĩinĩ wa caka tũkĩ nĩ ũrĩ atĩ na nĩwe tũngĩkũnengenaga nĩwe tondũ nĩ ũtekũnyitithania andũ wa kerĩ njoke tũnengeini ciakwa tũrĩ gavana mũtui wa kahiga na ndĩmwĩre ndakende nyũmba yathi na mbere na kũruta wĩra na nĩ tũkũmũcokia rĩa kerĩ kanini kega cisabike itaĩra na mũtai Jaiamu ni akwaria watu ni machoke thutha Jaiamu ari iguru marenda kwaria na kugeithania mundu uruaga na harenda gumacina arenda kugeithia tunjwe mwire ahorere akaina gake gakinya ya kunengerwo bata kihoto mundu wothe uri haha araria wega mathirikari njire rutite wira ya county government ya Nyeri na mwezi mu akanini kega no kihenjo wa maitho twarurio wewe uguragwo kuori ate iganda iria igiteirie kundu guku ciukite tondu thirikari nene nyitanire na thirikari ya kaunti uguo ithuĩ itũra rĩa Chaka tene mũndũ ndangĩaumĩire mbathi haha aigagĩrwo milimani kana ũigĩrwo maita ũmũthĩ ona waumĩra haha nĩ ũrĩa twetagwo mĩkora andũ a Chaka kwendagwo ũngĩenda kũiywo nĩ gũkũ Chaka rĩu andũ arĩa megũkũria gũkũria matũũra na nĩ wona nginya mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo ũguo njĩre andũ mahorere gũtirĩ mũndũ ũtakũheo kanya na mwĩharĩrie tondũ twĩ haha na andũ aya nĩ mokire ũmũthĩ nĩngũmũgeithia mũno nĩ mũndũ wakwa Ono chola na kuedio choe haleria. Kwande ha kiada mwenye na kiado na fatana kiado kusaidia mwiga yito ikale wega ndio tuweze tuende bila na mtu ndikari leo tutaira ndio kwa ndikari kabisa na magino ina kero aero ndio ni kwenda kuga ndiko la maoto maige ndio mwiga yito ndio mwiga yito ndio na mbele ndio hauna watu ndio magino ndio ha no kwa ngoma ndio acha murega murega reke uyu ni wacira wa Kiani na ndemugeithia juga maundu maya meri number 1 nducokarie Kameme ngatho muno ni guka kwariria guku gwitu nie ndi muikari wa guku Chaka uraga biashara guku Chaka ni kwenyendagia mitoka haha tuge ni turakena ni turamenya rucio
president ni agoka guku na president agiuka nitukwenda kumwira ni wega tondu ni arutite wira wega miaka 10 wira wake ni wionanetie akita kilomita 10,000 cia bara Kenya yothe na nginya guku gwitu Kieni ni turona barabara iria ciakitwo ni turona maundu mekitwo maingi ni president na ni tukenete na tukamenya ihinda riria president ari wira-ini wake na ni tugukena tondu ni tui ni akoretwo akiruta wira na akoretwo akiruta wira ena thirikari ena andu aingi ni gukoretwo governor ni gukoretwo MP na MCA othe ni makoretwo makiruta wira ihinda riao riu ni rirakinya guthira tuge atiriri ihinda riao rigikinya guthira mbere president witu aheo gitio Kenya yothe gutikagia mundu uriukaga haha tukaigua akiruma president witu ona ni turarakara twaigua akirumwo ni andu nginya a kundu kungi na aria itu mangimwagira gitio tumere uguo ti wega tuga ihinda riria muthamaki gitio-ini aheo gitio na ni tui wira nduthiraga ni andu mathiraga ihinda-ini riri kuri andu aria me wabici onao ni tureke marikie wira uria menaguo ihinda ria githurano mweri 9 yakinya tuthie githurano-ini nigetha twethe atongoria angi Wachira wa Keni ari umwe ugwetha gitio kura ya niene gukorwo kirugama gitio kia bunge na tigiti wa chama cha Thank you. Lakini hatu kama kila mtaila wake wega au akithia atiriri kiingia ndaingana kiama gia TND na Dr. Gumathenge nigetha toka turehere andu aya mai tumahingurira iganda na ndoko ma represent wega thini wa county government. God bless you. Asante sana. Haya Kameme atucoka mwena uria atu macoke mwena uria wa iganjo. Haya Kameme haya komari twaje no kudana ngeri nabe ni mucokerie ngatho tondu riria ndarugamire giti gia seneta ni mwanake munini ni mwathurire no muraitie iganire njuge wa mbere ni gucokeria Kameme ngatho ni undu wa guka guku guthikiriria mateta ma andu a Nyeri na njuge ati no nginya tukaribishe muthamaki wa bururi tondu njiri andu no gukorwo ati ni andu ni maranegeda no nigetha guthondekwo ndio tufanye job creation no nginya tungirambire twake mabara twake reri nigetha industry ihote gusetwo nigetha youth igie mawira ndirenda kwira andu a Nyeri atiriri round ino turauga ati nituguthikiriria muthamaki wa bururi oka na njira andu aria marauga ati thaici kwina thina munene wa high cost of living ndirenda kumwira atiriri suluhisho ya maneno ya hii ni kuchagua mbunge ambaye ako na maslahi yenu. Mutigathure
tugege alafu tutura tutetaga miaka 5 reke tutuge mũmbunge gũkorwo na maslahi ma mwananchi na tukorwo tugithurana tutakorora kiama tutakorora maũndũ maingĩ turore mwananchi individual ũrĩa na maslahi ma ndio mũno tutane kesho tafadhali akina mama pia tumere korana na itu nawe yaani Itago nunga beri kana sana people. Nadi nunga jokia do akishaka gabo na president itu na bagolio na kuhena ikio ni kwenda wapi lili. Uwe helu betodo de boyi, ide helu betodo ina betodo de tobeza. Hetansi ni yuko. Nongo ina. Nongo eza wapi? Ndio kwa pesa dina memory ha ni ndio kwa daga huko. Negara DJ haha. DJ tata kweka kila haha. Iwake pale ndio kama kale kanya huko kale wali ndio ndio. Na tukan dia kan ini kena ikan di rumah ada lagi kan dia. Ini jenis gua promosi. Dia bio negara DJ itu. Apa pun negara lo. Dulu anak yang waktu itu musanggira ni kian. Kenapa belum itu nama? Terus di step by step ada mandi mahal itu step by step. Mitra lagi musanggira. Ada yang buat tu boleh orang waktu buku ni loh. Jika tak tukar tu shoka juga ni todo tak ada sih lo puasa aku tu orang ni. Kore apa dah? Kore gue tahu dia ni kore gue tahu masalah. Apa buku nama aku masih di kita kalau tu sih ni dia ni buat. Kusema benchipo zile akamtaka kila kama ni kama maudo makao ya kizangira amare chaji na mwezi tuwagiji kana saimwa blue line mete ohalia narumoro kia managawa na DMC aspirant na ngameta na kia makia Jubilee na ngado ameme friend kushera nguko chula rere achaka na bugai kiri ya kieni ngenda muoe mawoni maitu ye bere ni ngatho ni uri ya gufangitwo ati nice umugai wake Kenyatta nyagakorwo agicera rucio nguku na nigwenda kwira andu aitu ihinda na ikiru na mwaka ni mukinyu uria tugukorwo tugithie thurano-ini nie ndiraturite nyondeire gituo kia mũmbunge wa gũkũ Kieni no riu ndiraugire ngukorwo nginyitana na mheshimiwa Kanini Kega akorwo akiruta wĩra season yake ya gatatũ na kwa gwakinya mwaka wa 2027 acio marenda gĩtugo tumere ati kia ũmbunge tumere ati nĩ rũhuho maraigata manaruo tondũ mheshimiwa Kanini Kega nĩarutĩte wĩra na nĩkĩo ndĩraugire nĩ ngũmũsupport ũngĩgakinya 2027 niĩ nĩngoka tũingatane nao mũndũ nao na kũrĩ mbeũ njĩthĩ ihinda nĩ ikinyu na ndĩramera atĩ it is a time that we the young people must dare to disrupt the centers. Those who came ahead of us have done their part. It is now our time to lead and serve. Koguo andũ arĩa megũkũ akũra na Rumoro kia Mathaga ward ndĩramũhoya kura nduĩke MCA wanyu na kĩama kĩa Jubilee na ndiragũagũa na ndiretigĩra kura gũkorwo ngĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Mũigai wa Kenyatta twĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra na karĩa egũtũtwara twĩtĩkĩre tondũ andũ aingĩ tũtige kũhenio nĩ mĩkora tũtige kũhenio nĩ andũ mokĩte marenda gũtua atĩ nĩo maratwĩciria wega na ithuĩ nĩ ithuĩ twaheire Uhuru Mũigai wa Kenyatta kura na nĩwe tũĩ atĩ nĩwe njamba ya rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na tũngĩrora atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na kaunti iria ingĩ ciĩna ciama ciao ithuĩ tũrenda kũhenio tũte kĩama gitũ hau ha mĩkora marenda gũka kũhenia andũ aitũ tũkorwo tũgĩte kĩama gitũ atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ igĩthiĩ harĩa kũgayana keki ya bũrũri ithuĩ tũtirĩ na kanya koguo andũ aitũ twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta na tondũ ti mũgũrũki Uhuru wa Kenyatta kũrĩa gũtwĩra tũrore nĩkuo tũkũrora. Asanteni, asante sana. Haya, thank you muno. Chaka ndugama hauma. Haya, Chaka hoye. Andũ a Chaka mũrĩega. Njĩtagwo Etahi wa Mwangi kana Saimo wa Nyĩrĩ nĩguo mananagia na kĩhenjo ndĩretha gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Thĩgũ River Ward na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kameme gũkũ Chaka na nĩ tũthiĩte wega na ndarora ndĩrona ta tũthiĩte ũru na tondũ niĩ ndĩ arata across the political divide
nikio njukirie umuthi kabisa andu aya ni arata akwa Azimio Jubilee TND no nie tuikare uguo ta arata no nie ndiretha gite kia MCA na tigiti wa UDA guku thie gudima ward kabisa thank you ndirenda tobe tunyitore ukibangira arecipa aria aspirant ni maririe muno reke twaririe ni ikario guku tafadhali kujalia sasa atumia mara na makile mara togeithia aspirant makomba makinire hau aspirant ari amecemania maingi umuthi turenda twambe twaririo ni atumia guku na aria makoragwo guku mwena wa Chaka twambe tuigue mateta mao we mwega wetagwo atia mwana ucio ni turacidistract ni speaker ekora no tucoke mwena uria tari na speaker na mbegu iria cia hau luka nigo eko-ini ya Kameme na tuktuk na ukugeria na ciringi iria we nacio kuhetũkĩra business number 77892 wona wetio account ugekira o ciringi kana ugekira namba ciringi iria nini muno kwenda kugeria nacio unyitithanĩtie na kiugo Kameme ugeria na ciringi 40 peke yake. Haya, nitothiĩte wega nĩ kũigangira ndĩrakuigua. Haya, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Jane Wangui. Ma Chaka. Ndacokeria Kameme ngatho. Na ndauga we Chaka wokire rĩ kwanja kana ũciarirwo gũkũ? Njiarĩirwo mwena wa Tetũ. Ũkĩhika gũkũ? Gũkũ nĩ biacara. No biacara ĩrĩkũ? O thoko. Nĩ thoko? Thoko ĩramũtwara atĩa? Ti njũru ũguo no korwo wĩra wĩ thĩ. Oguo tuthiĩte wĩra wĩ thĩ na no ũgũkĩra? Ndĩrauga mũnene wa bũrũri aheo gĩtĩo na mũmbunge witũ kanini kega. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Geithĩka madam. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njoki kana mama Cicilia ndagia thoko ya Chaka ngenda kuga nĩ twacokeria Kameme ngatho nĩ gũka gũkũ. Thank you. Wakera tugacokeria mũnene wa bũrũri nĩ tondũ mũthenya ũrĩa twakaire MP kanini kega tukĩmwĩra athiĩ atwĩrĩre mũnene wa bũrũri nĩ tũrathĩna nĩ gũikara harĩa gĩtombo-inĩ twaguthĩte heho kinya rũtiahũraga no rĩu twatũra thoko ĩrĩa nĩ twĩhũrĩte na tũkona andũ tũkauga makinyĩre hau na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tunajua kanini kazuri na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nawe ũgetwo? Niĩ njĩtagwo Dorcas Wangui kana wa Betty na nĩ nyendagia thoko ya Chaka na nyendagia nguo na nĩ ndĩracokeria Kameme ngatho nĩ tondũ ona ndirĩ ndaria gũkũ gwa Kameme na nĩrĩakinya ihinda rĩu rĩrĩa ndaciarirwo na Ngai wa muoyo nĩ andathimĩte na rĩu reke njokerie president witũ ngatho na njuge president nĩ atige kũrumwo. Niĩ nderetwo nĩ mũtungatĩri na nĩ twĩragwo kũruma mũthamaki nĩ ũru na nĩkĩo mũrona mathĩna matũkorete bũrũri ũyũ. Mũtikauge nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ mũrakaru. Andũ aya rekei Uhuru witũ arĩkie wĩra nĩgetha na ithuĩ tuerere na ithuĩ tũkoerera ũndũ ũrĩa tũkenda. Kura ya mũndũ ĩ mũhuko koguo nĩwe ũgaikia harĩa kenda. Koguo no tũtinde tũkĩnyararana na gũkũ na tũtinde tũkĩrumana na tuonaga mathiĩ kũrĩa nĩ mageithanagia na makarĩanĩra na ithuĩ twĩna rũmena na gũkũ na makahũna na rĩu njuge ũndũ ũngĩ ingĩenda kwĩra mũnene yani president witũ nĩ atũgũithĩrie indo. Niĩ ndĩ single mother na nĩ ndĩrahutia ciana ciakwa nĩ tondũ uchumi wĩ igũrũ mũno. Ona harĩa ndĩmũkagiria mũkũrũ kĩndũ rĩu ndirahota kũmũinũkĩria ona ndirahota kũinũkĩria baba nĩ tondũ ndingĩhota bajeti ya gwakwa na hote ya gwake na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima arĩkia gũtwĩkĩra ũguo na mũrathimwo. Nawe rathimwo mami witũ nĩwaria wega mũno. Kuona no ũhunjie na nĩ harĩ handũ hangĩ ngwenda kuga nĩkĩ no ngwenda gũcokere he handũ hangĩ nĩguo nawe na kaũndũ kangĩ kuga rĩu rĩ ndihoehe kanini kega nĩ kũrĩ ũndũ anjĩrĩire atĩ nĩ akũninĩra ndemu ĩ gũkũ Chaka. Niĩ harĩa njikaraga na twana twakwa nĩ kũheohetwo nyũmba ya mbaũ na thutha nĩ kwenja mũthingi ũihũraga maĩ na andũ a Chaka irima rĩu nĩ mũrĩo rĩrĩkĩrĩrĩtio na thaa ici nĩ ihũrĩte maĩ. Niĩ ndũraga thibitarĩ ona noko rĩngĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩndutĩra wĩra nĩ Kĩmani nĩ tondũ nĩ ndĩtwo mbeca nyingĩ mũno cia mũrimũ wa heho na ciana ciakwa na niĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia. Hau nĩ tũkũ make sure mũheshimiwa nĩ anyita mami witũ. Rĩu reke njuge ingĩninĩrwo rĩu ndingĩigua ngoro yakwa ĩkenete. He namba yaku he mũndũ no kuoya namba
Chairman yako negerwo namba. Chairman tayana bea mtumia huyu. Nigala tumunyitithanie na mheshimiwa Kanini Kega. Haya. Haya wenda dana. Kuma na rumoro. Eni yoke hana kuma na rumoro. Eni. Nitira maige yuba nekekero dena kyo. Roga Kanini season 3 tena tano. Haya ora dana ndo. Ne nawe. Ukahona ngari wekahae na muyu ndae ngari nyingi akira kana gakwa karugamira kahore mbica na kuma hindi iyo noguo mwana wakwa athomire ona nä Mwangi chairman uria wä kå rä a Nairobi na twamuhe hä ndä kä u arahoera Ngai amũhe na hota kå må teithia na mwanake å ngä wä tagwo Peter acio othe nä mandeithätie mokä he mbeca cia gå hota gå twara mwana Mwanake rä we form K? Form 1 Thika High School. Anyitĩte marks cigana? anyitĩte ngiri 23. Wow. Na ngacokia ngatho mũno nĩgetha o ithuĩ Ngai amũrathime na mwĩngĩ. Na mwana ũcio nĩ akwĩrire maũndũ mothe nĩ magĩra mĩaka yothe na nĩ twaririe nake no anjĩria atĩ kũrĩhĩtwo nginya form 3. Nginya form 3. Ona form 4 nĩ agũthoma. Tũkĩrĩkia angĩkorwo tũhotete nginya form 3 rĩ hau hangĩ nĩ ngũremwo. Hatirĩ thĩna. Thank you so much. God bless you. Chairman wa Goroki. Wetagwo atia? Wetagwo Mwangi. Njĩtagwo Mwangi mwana. Nĩ tũcokera marĩtwa wetagwo. Njĩtagwo Dickson Mwangi. Mwangi kĩ? Mwangi wa Ngũnjiri. Mwangi mwana. No nĩ mwana. Mwangi mwana. Chairman wa Goroki. Reke itwario nĩ mwana. Wĩ mwana. Nĩ mbeca ciane ndarĩire cia mũtumia ngĩrogwo. Na Goroki othe marauga no Kanini Kega. What is the issue, my sweetheart? Ni mwana wa Karati na Kiarohio. Ndageria ira ni ndarĩte na DJ no rĩngĩ ndanahota gũkinyĩra. Ũrendaga atĩa? Ndĩrenda icio ya security ya address thĩinĩ wa. Ndũkĩmĩ address thaa ici. Nĩ kwenda gwenda kwa mũmbunge ũrĩkũ? Nĩ kwa Rigathĩ. Ũcio nĩ athire. Nĩahikire kwa UDA. Nĩguo. No nyende tondũ nĩ ndĩraribotire rĩ. Na nĩ ndĩrahũra. Woiga nĩ mwana ũrĩkũ? Kĩarohio. Kĩarohio. Na nĩ mĩici? Kĩarohio. Nĩ ũrakorirwo Kĩarohio? Kĩarohio. Nĩtũkwenda kũria ministry ya interior rĩrũgamagĩrwo nĩ CS Fred Matiang'i mũnini wa KPS gĩtĩko matũre security ya mwena wa Karati na tondũ nathiĩ kũu Kĩgenjo tũkaigua ũhoro wa nginya ndũgũthikĩrĩrio koguo nĩtũkwenda tũrorerwo mwena ũcio koguo thank you so much nĩtũkwenda ũhoro ũcio wa security ya Karati na Mathĩra please tũrorerwo nĩ ministry ya interior thank you. Nyaboine gutire waiga gutire thitima gutire mai ona cukuru andu tukuthia kuruta thirikari ĩkĩenja barabara gũtirĩ njĩra koguo na mĩtĩre yao nginya kuna andũ gũkũ na thĩna mũno no nyende macere itũra rĩu tondũ na tongoria na angĩkorwo nĩ maruta wĩra kũrĩa kũngĩ nĩ moke marute wĩra tondũ nĩ sasa hau nĩ mũkũranwo hau nĩ mũkũranwo Kanini
njĩtagwo Ndegwa wa Gatheruka na Beni itũra nĩ rĩa kwenda Rumoro ni ndĩ na ũndũ mũnini mũno kana ũndũ mwega mũno no rĩrĩa ndingĩenda kuga nĩ gũcokeria kanini kega ngatho itũra rĩa Rumoro taũni kũrĩa andũ mariganĩire kũrĩa Ndoro twatũraga na ngabuti no rĩrĩa twathire kwa mheshimiwa tũkĩmwarĩria ona bara irĩ cia MCA okira agĩtwĩtĩra maramu mabara ma kũndũ gwĩtagwo Isako bara cia taũni na ndokauga o hau akinyĩire mũthuri ũcio nĩakinyĩre na thiĩ na mbere gũ support Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩeni gĩothe twĩtĩkĩranie na mwario ũmwe twauga kanini season na nyitĩrĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta. Asante sana ndio uko nawe ndio kwa leo ndio kale haya na mũgeithĩkĩria caka mũrĩaga njĩtagwo Macawa bodaboda kuma kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ na nyumĩte na kuagĩra bodaboda kũrĩa Mũnyũ gũthiĩ Njati kũrĩa Mũnyũ kũrĩa no matinga marĩ kũu agĩaka kuma Kĩmahũrĩ koguo Njati koguo kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ kũndũ kũrĩa mũno kũu na wĩra ũcio rutĩtwo nĩ mheshimiwa kanini kega nĩ tondũ wa thirikari nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta Nĩngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ wa mbere atuonie njĩra 2022 mweri wa kanana rĩ atũra ithuĩ tũtarũrĩrĩ harĩa ithuĩ tũkũrora ũrĩa gũtũra tũkũrora na nĩgwĩciria thĩinĩ wa status Mbaca ndangĩaga Mbaca angĩaga kũndũ kũrĩa rĩ ta makako Uhuru ndokĩte andũ ndingĩmera atĩrĩrĩ tũgerĩ kũnyitĩrĩra mheshimiwa kanini kega na mama biũ nĩ mũrona nginya karaji tũtireka atĩa tũtirathiĩ mũno one no nyende kũigua kana gũkĩrĩ na atongoria angĩ nĩ MCA seneta mama nyitanĩre nĩgetha wĩra ũgakĩgaya no ndũyũ mũndũ akĩrĩ wĩra ũrĩa akĩrutaga no reke njuge atĩrĩrĩ mheshimiwa kanini kega wĩra ũrĩa aruta rĩ nĩ tondũ wa thirikari-inĩ rĩ ona nginya bara cia MCA nĩ batiĩ kũigua kanĩ MCA mandakwĩra ona ũkĩambata kũrĩa irakwo nĩ kanini kega mũndũ ũrĩa wĩna njenda ya kĩeni thĩinĩ wa ngoro yake nĩ mheshimiwa kanini kega. Haya, asante sana. Soka hizo ni kwa mwali. Ndio mada mwalie. Soka hiyo kwa haha. Kwa hiyo soka hizo tumeweka mweke. Ni ndio tumeweka mweke. Ni auge na atĩ nĩahetwo mbeca na wewe warĩ ho ona tondĩ Ora wetu akaunti kana napasha kile kasimu mwenye kwa nini kwa kameme hukumana wekera mirongo maundu magoka sawa
Chamani wa nyumba 10. Chamani wa nyumba 10. Haya. Reka tugwe chamani wa nyumba 10. Amaretwo njĩtagwo John Maina kana mũtĩrĩiti kuma Chaka. Wambere nĩ gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nyingĩ mũno nĩ maũndũ marĩa atĩkĩire thĩinĩ wa Nyĩrĩ na bũrũri witũ wothe wa Kenya. Wa kerĩ nĩ gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Kanini ngatho tondũ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtio kĩrimũ atware Kanini. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ nĩ ithuĩ mũthamaki wa bũrũri witũ nĩathikĩrĩirie ũhoro ũyũ raici harĩ taitũ cia Chaka ya mwena ũrĩa cia processirwo o kahinda no tũmũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno agĩtua kuma agĩtua kũrĩkia tamu yake agerie mũno aikari acio a Chaka makorwo moete taitũ ciao na no tũkũmũcokeria ngatho na ithuĩ harĩa hothe gũtuonia tũrũmĩrĩre hau no tũgũthiĩ gũtarĩ gũthiaria handũ hangĩ aciangĩ nao maroka kũrumana na tũtikwenda kũmagweta na marĩtwa no tũmahoe mahe mũtongoria witũ gĩtĩo macoke matũtĩre Kanini tondũ ithuĩ tũkĩmũtũma mbunge tũtiamũtũmĩte nĩgetha atĩ athiĩ akarumagwo nĩ andũ arĩkũriganĩirie na wao mamũhe gĩtĩo no ithuĩ tũrũgamĩte nake na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ithuĩ thĩinĩ wa Kĩeni tũgũthura tiga Kanini kega. Asante sana. Kama ndio Ita wapi? Karma mboga ni wa Njohi. Wendagia cai na chips na sausage. Kwa toke toka mteto wa hona. Maendelea hau hetagwo Nice and spice cake. Oh, nice and spice. Yeah. Darimoro. Security ni yako igana biũ kũrĩa. Mũtongoria wa bũrũri agakorwo area yanyu. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? No nyende kwĩra mũtongoria wa bũrũri aigue akaribicitwo mũno gũkũ Kĩeni na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ mũndũ agĩthiĩ gwake ndahũraga mũndũ. Athuri aingĩ kwanja mathiaga mangĩrĩte. Ni na mũrango na kirai. Mũthuri akĩingĩra gwake akoraga andũ marĩrĩte ona ngĩringa mũrango itekerĩ. Mũndũ ũngĩmũria mwetereire ũguo na tereire kũigua. Ũrĩa kuga nĩguo tũgwĩka. Ũguo nĩguo tũgwĩka igana kwa igana. Nĩ twanyita. Thengiũ rĩrĩa tũkũgera na rumoro nĩ wagatũgũrĩra sausage. Na ndĩrenda tũnyitĩre hau tondũ mzima nĩarenda kũrĩha kiri cigana ona ngũnengera DJ kizangira nake nyue maĩ na ũgĩcoka haha nĩ ndĩrenda gũkũra ũhoro wa Kujiboost na loto kũhetũkĩra 77700 akaunti ĩkĩre kameme ciringi na rĩmwe tũgũkorwo tũtigĩtie ithaa rĩmwe rĩa kuma thaa thita na matagĩka nginya thaa mũgwanja na niĩ ngwĩhoya tu gũkorwo tũigĩte thaa gũgũteitha ithaa rĩrĩ nĩgetha maũndũ makorwo me very good gũkũ nĩ Chikani gĩtagwo Baby Top tũrakizangira over to you mzima thank you so much nĩ gũtũcokeria thutha wa mohoro nĩngatho mũno arĩa othe maratũthikĩrĩria me gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya ona we DJ asante sana kabisa. Nasema